Ũbacĩrĩri thutha wa ikuũ cia andũ 18 kumĩra mwaka ũyũ. Arutwo makĩria ya 800,000 kwanjĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE mũthenya wa rũciũ. Arathi a rĩera kuga mbura nene yaya kwanjĩrĩria mũthenya wa gatano ĩthiĩ nginya mweri-inĩ wa gatano. Huyu ndiye rais wa tano huyu. Na kĩondo gĩa Kenya Kwanza Kiambu kũimbaimba thutha wa Kabogo, Kimani na Kuria kũnyita mbaru mũnini wa president. Ndacemania na mũrĩmi ũhũthagĩra magemio ma kũhumba arĩa mamũkĩra thũmbĩ ya mathomo kũingata nyoni. Thutha wa kĩrĩrĩmbĩ kũrĩrĩmbũka o wega, nĩ twacokeria nĩgetha tũkũmenyithie mohoro na njĩra ndikĩru ta ũrĩa mahanĩkĩte mothe marĩa tũrĩ namo. Tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra tũkũmenyithie marĩa tũrĩ namo. Tũkĩanjĩrĩria, andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ makagurara mũtino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Ndendero thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu thutha wa rori gũte mwerekera yumĩte mwena wa Limuru ĩrorete mwena wa Rwaka. Aira a mũtino ũyũ maugĩte ti rita rĩa mbere mũtino ta ũyũ ũrahanĩka mũthiũrũrũko-inĩ wa bypass ya kĩanda na marenda thirikari ĩmekĩrĩre mĩgĩko ya ihenya rĩa ngari. Macio Wadia wa Mũrĩithi no atũhingũrĩre mohoro maitũ na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Ndenderũ mũingĩ ũrerorera matigari ma rori ĩrĩa ĩtete mwerekera yumĩte Limuru ĩrorete mwena wa Rwaka thutha wa gũtuĩka mburĩki na yacũngĩrĩria ikuũ cia andũ erĩ na gũtiga angĩ magurarĩte mũtino-inĩ ũyũ. Kĩndũ thaa igĩrĩ thiĩte gũtigia ũguo nĩ njiguire mũrurumo mũnene mũno ũkĩte harĩa ngũikarĩte thĩ, na ndona andũ no mbu marauga, na niĩ ndageria kũra ndona andũ mateng'erete, ndacoka ndona nĩ ngari yũkĩte, ũguo yũkĩte ndona ndĩrĩ kinya magũrũ rĩu ĩkurutĩte rami igũrũ ũguo, yoka rĩu yakĩrũga mwena ũrĩa yombũka yathiĩ kando, yacoka rĩu yahorera. Rori ĩyo ĩkumĩte na Limuru yambia kũgũthĩra mũndũ harĩa waimĩra Rũĩnũ hau kĩanda hau nĩho yaringĩra mũndũ wa mbere wa nduthi, ũcio ũngĩ yamuoya harĩa junction Mũmathai. Aikari maugĩte kwa ibinda rĩa mĩeri 3 bakubĩ andũ 18 makũnĩirwo aba nĩ ngari, angĩ magĩkĩra barabara na angĩ kumana na ngari gũte mwerekera. Maya mothe makĩorotwo kũrĩ ũrĩa wabetwo kandarathi ya gwaka barabara ĩno, amu ona gũtuĩka barabara ĩno nĩ njerũ ĩtirĩ marũri ona mĩgĩko ya kũnyibia ibenya rĩa ngari. Barabara ĩno nĩ ĩtũreheire andũ aitũ magakua aingĩ, tondũ ta rĩu niĩ recently nĩ ndĩraruzire my cousin no agũthĩirwo oro haha na akĩ happen gũku nĩ akurũkire. Mi naweza sema tu tuwekewe bump, juu kungekuwa na bump sidhani ingegonga tu bump na ingesimama, ingeua hao watu. Aikari ma Ndenderũ, Rwaka, Kĩng'ero na Mwĩmuto morĩtio makorwo na ũbacĩrĩri makĩbũthĩra barabara ĩno kuona nĩ bĩndĩ ĩrathiĩ na mbere na gwako na kũrĩa andũ marakĩrĩra marabanyũkania na ngari kũmwe cirĩ ibenya-inĩ. Nĩ twagĩrĩirwo tũ differentiate maũndũ merĩ, barabara gwakwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na maũndũ marĩa mekĩkaga ma mĩtino ya ngari, tondũ ta rĩu ũndũ wa mbere tũtige gwĩka kũ politicize ndeto ĩno ona hanini, tondũ ngari ĩno kĩndũ kĩrĩa ĩkire nĩ mburĩki yagire na ndĩnagĩra haha tũrĩ kana haha ĩkĩire accident. Tũrahoya hambe hacugurikĩrwo, okorwo nĩ bumps ciambe ciĩkĩrwo, onokorwo nĩ temporary bumps. Mũteti Karĩri Njama ũrĩa wĩkinyĩtie aba ũrĩtie arĩa mabetwo kandarathi ya waki wa barabara ĩno mamĩcore nĩguo ndereba akathĩrĩrwo na ũbũthũ ũrĩa ĩikĩire na yaga gwĩka ũguo ĩgũkorwo ũgwati kũrĩ arĩa othe maramĩbũthĩra. Kĩhonia kĩa bara ĩno nĩ kĩmwe, na nĩ ngwenda kũria engineers, njũrie kura arĩa marathondeka bara ĩno ma redesign roundabout ĩno ya Ndenderũ, mamĩcokie ũrĩa ma designĩte ĩhane ta harĩa Gacharage Junction, ĩno ĩkorwo ĩ interchange, tondũ roundabout ĩno nĩ very very busy. Arĩa magurarĩte mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Karuri, namo arĩa makuĩte nĩ bamwe na mũtwarithia wa nduthi na mwendia wa thwiti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thank you Mercy nĩ riboti ĩyo. Tũgũkĩra ciĩgiĩ kĩgeranio gĩa KCSE, meharĩrie mothe ma nĩ kana nĩ marĩkĩrĩrie rĩrĩ kĩgeranio kĩu gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2021 kĩranjĩrĩria mũthenya wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ. Ministry ya gĩthomo yugĩte mĩtaratara nĩ mĩgathĩke gũtigĩrĩra arutwo othe 832,000 arĩa mandĩkithĩtio nĩ kanjũ ya igeranio gwĩka igeranio ici matinagĩa na mĩhĩnga oro yothe. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Muthenya wa Jumatatũ thaa 2 cia kĩroko nĩrĩo arutwo othe arĩa mararĩ kĩrathi gĩa form 4 magakorwo makĩambĩrĩria igeranio ciao cia KCSE guothe bũrũri-inĩ. Arutwo matanyihĩire 832,000 nĩo mandĩkithĩtio nĩ kanjũ ya igeranio. Namba ya arutwo aya yongererekete na gĩcunjĩ gĩa 9.4 harĩ igana kuma igeranio cia mwaka mũthiru kũrĩ arutwo 752,981 mekire kĩgeranio gĩkĩ. Ceceni 10,413 nĩcio ciamũrĩtwo gũkorwo igĩkĩrwo igeranio ici, na harĩ ici ceceni 483 ciamũrĩtwo kũhũthĩka kũnyagia maratathi ma igeranio. Arutani thukuru-inĩ itiganĩte nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo makĩharĩrĩria arutwo ao gũtigĩrĩra nĩ magĩa na maumĩrĩra mega. The girls are well prepared for the exam. They have been calm and they have done their work. I also want to thank the teachers, the principal, for their efforts in preparing these girls for this examination. So we are set and we hope to get the best result, even better than last year's. Na kuona nĩ ihinda rĩrĩa kambĩini inyitĩte ũrugarĩ bũrũri-inĩ, ateti morĩtio matigatware kambĩini ciao hakuhĩ na ceceni iria irekĩrwo igeranio o nginyagia tarĩki 1 mweri-inĩ twerekeire wa kana rĩrĩa igatirihwo. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere rĩa igeranio ici tondũ mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ no gũgakorwo na gĩkundi kĩngĩ kĩa arutwo arĩa mageka igeranio cia KCSE cia mwaka wa 2022, ũndũ ũrĩa waumanire na karenda ya mathomo gũtharario nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Ministry ya gĩthomo yugĩte atĩ wona arutwo meka ikereka rĩa kerĩ rĩa igeranio cia KCP na KCSE mwaka wa gĩthomo ũgacoka ta ũrĩa Akenya maũmenyerete ũkĩambĩrĩria mweri-inĩ wa Januari na ũkarĩkĩrĩra mweri-inĩ wa 11. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengiũ Wambui nĩ riboti ĩyo. Arĩmi kaunti-inĩ ya Embu nao nĩ matarĩtwo makorwo makĩharĩria kũhanda tene amu nĩ kũratanywo mbura nene mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ tũrĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginya mũthia-inĩ wa mweri wa gatano. Ataramu a ũrathi wa rĩera thĩinĩ wa kaunti ya Embu maugĩte atĩ arĩa makoragwo kũndũ kũrĩ na ũgwati wa matuĩka na kũrĩa kwarahaga makorwo na ũbacĩrĩri wa mwanya mbura ĩno yanjĩrĩria kura. Peter Mongai nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Ataaramu a ũrĩmi na a rĩera kaunti ya Embu nĩ magĩte na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũrĩa mũrĩmi angĩka nĩguo kũgunĩka kumana na mogarũrũku ma rĩera. Kũringana na James Gathura ũrĩa nĩke mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kaunti ya Embu, arĩmi mabatiĩ gũkorwo meharĩirie kũbanda tene amu mbura ĩratanywo kwambĩrĩria kura tarĩki 15 mweri ũyũ wa gatatũ nginyagia mũico wa mweri wa gatano na ĩgakorwo ĩrĩ nyingĩ nginyagia mĩena ĩrĩa yamũkagĩra mbura nini mĩena ya kĩanda gĩa kaunti ya Embu. Ona kũrĩa gũtauraga mũno rĩ, nĩ kũroneka nĩ gũkura mwena ũrĩa wa Kĩambere gũikũrũka ũguo kũhutia Mumiji na mwena ũrĩa ũkuhĩrĩirie Ikamba-inĩ kũrĩa twĩtaga Machakos, karaundi kau nĩ gakuraura hanini kũringana na tũrona. Na nĩguo arĩmi mone umithio wa kũgĩa magetha mega nĩ matarĩtwo gũkorwo makĩbanda mbegũ iria matarĩtwo nĩ maabitha a rũhonge rwa ũrĩmi. So tũrahimiza arĩmi mũno mũno nĩ mathiĩ magũre mbegũ certified, na korwo no nginya maboyane mbegũ me fomu ta gĩkundi ma produce mbegũ ciao, kwa sababu mbolea tunajua wako naye na ni mingi sana, kwanza especially ya pande ya chini watumie mbolea badala ya hata fertilizer. Na nĩ ũndũ mbura ĩratanywo nĩ gũkorwo ĩrĩ nyingĩ, arĩmi nĩ matarĩtwo gũkorwo meharĩirie ũrĩa makũramata mahiũ mao kumana na tũtambi na mĩrimũ ĩtiganĩte. Wa ũguo magĩtarwo kũbanda nyeki ĩrĩa ĩngĩteithia kuongerera mũigana wa iria kũrĩ mahiũ mao. Kwa mahali ambapo wakulima wana management mzuri, tuna expect kunakuwa na vitu kama foot rot, ya foot rot ambaye inakuwa ni kwa sababu ng'ombe inakaa ama wanyama wanakaa kwa matope matope. We expect those things and that's why tuna advise Ile routine management waendelee naye. Mwaka muthiru ciana 16 nĩ ciatere mĩoyo cigĩthambĩra kaunti ya Embu na rĩtana nĩ rĩrutĩtwe mũingĩ ũkĩũrua ũkorwo na ũmenyereri mũnene mbura yambĩrĩria kura gũkũ na arĩa marĩ ciandarĩ magĩtarwo kwĩyũga na matuĩka ma tĩri. Nĩtwonaga rĩmwe nyũnje iria ina gũkũ igũrũ ta Thambana na Thũci na Rupingazi igecũra mũno nginya ikathiĩ kũ flood na ikauka ikĩbagiaga andũ arĩa matwĩre vau ũguo area icio. Koguo ta rĩu tũrera andũ arĩa othe matwĩre along area icio ya nyũnje icio, mũndũ angĩona mbura nĩ yaura mũno especially ũtukũ no twĩre vakuhĩ na rwenje rũu, ana kava ũkĩthama ũkĩthiĩ vandũ varĩa vaigũragũrũ nĩguo ndũkathambue nĩ maĩ marĩa ũtukũ. Mwenje cioro na tuikunikire wega na mundu uria atatarĩ na cioro andu aria twina madaktari aria tuturinite mai na ku maturari nwamo matembere mundu uria atakuvota kunika kioro kiake wega ana uria atakuvota gukorwo ena gakuniko ni mavotaga kweresa mundu uria twagirirwe kurutha cioro icio. Bando Rivainero TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwo Peter Mongai. Peter Mongai nĩ riboti yo arĩmi guothe bũrũri-inĩ megũkorwo makĩharĩrĩria kumana na mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩanjĩrĩria kura ica ikuhĩ. Tũkĩre ũhoro wĩgiĩ ũteti rĩu tũkũmenyithia ũrĩa ũteti ũregariũra. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto nĩ imbaimbĩtio thutha wa atongoria marĩ gatũ kuma kaunti ya Kiambu kũingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno. Gavana wa mbere wa kaunti ĩno ya Kiambu William Kabogo, mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Moses Kuria na seneta wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi ũrĩa nowe mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate meranĩire atĩ nĩ meharĩirie gũtwara ũritũ wa kura cia kaunti ya Kiambu gĩkabu-inĩ gĩa Kenya Kwanza. Gathoni wa Njehia nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Munini wa President William Ruto akinyĩte kĩharo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu arũmanĩrĩire na atongoria matiganĩte arĩa marĩ mbathi-inĩ ya Kenya Kwanza na thutha ũcio kĩharo gĩkĩ gĩkamũkĩra ageni a mwanya. Mũtongoria wa kĩama kĩa Tujibebe wa Kenya William Kabogo, mũrunawe wa chama cha kazi Moses Kuria na mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa arĩa aingĩ Kimani Wamatangi arĩa meranĩire nĩ megũtirĩrĩra kĩoneki kĩa mũnini wa president. Wachani niwaonyesha mchana mahali kura yangu ya rais mimi naweka, niwaonyeshe saa hii mchana. Mheshimiwa Rais tafadhali kuja hapa. Huyu ndiye rais wa tano. Huyu Simulala jambo iko hapa, Simulala Wamatangi iko hapa, Mayanga ikia Mugima no mundu mwatigarite. Rais wetu ambaye sasa tunamfanyia kazi aingie Ikulu kutoka hapa ni nani? Rudieni tena, ni nani? Hawa waheshimiwa wote, mimi nasimama mbele yenu kusema asanteni sana kwa kusimama na sisi kama Kenya Kwanza tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Marĩ kaunti-inĩ ya kerĩ na ũingĩ wa kura magwetete mũrũgamo wa atongoria aya ta rũri rwa kuonania kũrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrũgamĩire guoka nĩ itua rĩa tarĩki 9 mweri wa kanana. Kama vile tutalinda haki ya Wakenya wote, haki ya watu wa Mlima Kenya italindwa katika serikali inayofuata. Munini wa president augite ndarĩ na ũru na itua rĩa president rĩa kwĩhanda na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, ĩndĩ arenda Kenya mũthia-inĩ makaheo mweke wa gwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa mekwenda. Wakati ulikuwa unahitaji ndugu wa kutembea na yeye, mimi nataka nikwambie rais, kwa miaka 4.5 umetutesa, umetuangaisha. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa mnasema kumera kumera, tunataka tuone tarehe 10 William Samoei Ruto ameingia State House. Ngwatanĩro ĩno yugĩte ĩrĩ na ũma no ĩhote gũkinyũkithia bũrũri ũyũ ikinya rĩu rĩngĩ, bata tu nĩ mũingĩ wa Kiambu ũkeyumĩria gũtuithania itua rĩu hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. We shall have a government that will have policies that will target the plight and the lives of the ordinary Kenyan. Sisi tunalipia rais wetu hiyo deni kwa sababu tunapigia William Samoei kura. Kiambu mzima tumeamua rais wetu wa tano ni William Samoei Ruto. Kweli si kweli? Ihenya-inĩ rĩa kũmatha kura makĩria ma mirioni 1 iria irĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte ndariri ciothe ironania ratiri ĩragwa na mwena wao na gũgĩkinyĩria mweri wa kanana nĩo magatangathwo ta ahotani. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Gathoni nĩ riboti onake mũrirũkia wa tigiti wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga oretie Akenya na mũno arũmĩrĩri ake mahĩmbĩrie thayũ rĩrĩ bũrũri ũtonyete ihenya-inĩ rĩa meharĩri ma gĩthurano kĩnene. Odinga augĩte atĩ ona thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana bũrũri no ũgakorwo kuo na kĩrĩa gĩa bata nĩ kũrĩmĩra thayũ ũrĩa ũkũnyitithania arũmĩrĩri a mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti. Waĩrũ wa Nyambura nĩ aratarĩria riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Thutha wa kwamũkĩra mũthĩgi wa gũtongoria batuni ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa gĩa president, Raila Odinga ambĩrĩirie thabarĩ ĩno na kũrathimithia ngũbia yake njerũ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi. So we are praying to the Lord that our people should remain peaceful irrespective of our political differences. We should not hate each other. We always go to church and continue to commit His Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga, to him and to pray that he guides him, he gives him wisdom, knowledge and understanding to make a better Kenya, to use all the resources available, including human resource, and to make Kenya a better country. Odinga augĩte atĩ thayũ wagĩrĩire kũrĩmĩrwo kahinda-inĩ gaka ũrugarĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana ũraiguĩkana hakuhĩ kona ciothe cia bũrũri, akĩnyitĩrĩra atĩ ona thutha wa gĩthurano gĩkĩ Akenya no magabatara bũrũri wao gũkinyanĩria mĩhang'o ĩtiganĩte. Because we are trying to ensure that our democracy matures, that you can be opponents but you're not enemies. At the end of it all, we are all Kenyans. Kũraya na Nairobi gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri, minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Eugene Wamalwa atongoretie batuni ya Azimio la Umoja kũmathĩra kura Raila Odinga gĩtarũ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga wa makĩria ma kura milioni 2.5. Leo natuombee baba ako kwa safari, ameenda kule Uingereza. Baba, tunakuomba kwa sababu tunajua wewe unapenda Kenya. Ukienda kule ongea mambo mazuri ya Kenya, usikuwe kama naibu rais ambaye alienda kule kuharibu jina la nchi hii. Hao watu ambao wamenunuliwa ndio wanasema Raila ni project. Wewe ukiangalia Musalia na Weta na Raila, nani anafanana project? Nani anafanana project? Hebu waambie Musalia Weta tawe, wafanyie hivi tawe. Tawe. Atongoria arĩa manyitĩte itemi mũgithi-inĩ ũyũ maugĩte atĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩarega kwĩhanda thutha wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gĩkarĩkĩrĩria heho-inĩ ya mũng'ethanĩro. Now that the die is cast and the next government has been formed and the next president is known, ni chaguo lenu watu wa Webuye, watu wa Bungoma, watu wa Western. Mnataka muwe ndani ya serikali ya Azimio ama muwe kwa upinzani? Watu wa Coast wamekubali Raila Amolo Odinga. Watu wa Central, Kanini Kenya yuko hapa, wamekubali Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuuliza watu wa Webuye na watu wa Bungoma, serikali yenye inakuja ya tarehe 9 mwezi wa 8 ambaye anaenda kuwa rais wa 5 wa nchi ni Raila Amolo Odinga. Na najua hata Wakikuyu wengine wako hapo huko, hata ninyi najua hamjawahi chagua baba, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 mimi na kina Uhuru Kenyatta na Wakikuyu na watu wa mlima na ninyi tutapanga foleni namna hii tumchague Raila Amolo Odinga. Odinga. Raila Odinga akĩambĩrĩria thabarĩ yake bũrũri-inĩ wa Ngeretha, Batuni yake yugĩte atĩ nĩyo ĩkũiyũkia kĩbarũa gĩa kũhungura matũũra-inĩ matiganĩte kũmũmathĩra kura nĩguo ũrugarĩ ũrĩa ngwatanĩro ĩno yakanĩirio nĩ ũnyitanĩri wa President Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka mũthenya wa Juma ndũkahore. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thengio waro na riboti iyo tukwamba twikire gukinya hau tukinyite wona twacokereria twina riboti igie kihitahitano gia giturwa kia gavana thiini wa kaunti ya Kiambu kire na urugari tuutaririo na twacokereria. Gũtuĩkaga mũthũngũ ateire mabu na nyuki no rĩu Golden Dream Land and Properties Limited nĩ mamĩonete thĩinĩ wa project yao njerũ nĩyo Furaha Gardens na Nyuki. Project ĩrĩa nĩ ndagĩka 20 kuma na Nyuki taũni na kilomita 1.5 kuma highway-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti. Project ĩno ĩriganĩtie na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Olpajeta Conservancy, Samuel Eto'o Academy na Endana Primary School. Nĩ broti cia 50 by 100 kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ thondeke wega. Nĩ handũ ũngĩgũra na wake o ũrĩo kuona kwĩna neighbors. Thogora nĩ ciringi 200,000 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0718 004455 kana ũtũcerere Ruiru Town BD House ghorofa ya gatatũ. Golden Dream Land and Properties Limited.